Ũgĩkũigua ũguo ũgakĩmenya ihinda rĩa mohoro matũra-inĩ nĩ rĩakĩrĩkia gũkinya na itanakũhungũria ituri-inĩ itiganĩte. Haha twamba gũkorwo tũgĩgĩcemania tũgakĩgeithania na ngũgĩciria ũkĩrĩ mũhoro, na ũguo ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ndaĩ-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, getha ngĩmenye kana onawe no wakĩgwatithagio matukũ-inĩ marĩa twakĩreragwo. Nĩ ũkĩũĩ ithuĩ tũtinoka na digital kana tũtinoka na laptop, twagĩũkĩte oro kabere. Twambe tũmũrĩke ndaĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na gwata ndaĩ si na si na ti cindano. Gwata ndaĩ si na si na ti cindano. Ĩtĩkĩra kũnjarĩria kũhĩtũkĩra namba ya 2 2 1 kana 2 1 1 8 2, kũhĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya na Twitter nĩ @KamemeTV Kenya. Aranĩria naniĩ kũrĩ namba ya ndũmĩrĩri nini 2 1 1 8 2. Facebook nĩ Kameme TV Kenya na Twitter nĩ @KamemeTV Kenya, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria tũkĩinĩkĩrĩria mũtambũrũko kana mohoro ma matũra-inĩ. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya thĩinĩ wa icigo itiganĩte, na niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Maina Akĩhumo. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ, mũtongoria njamba Major General Joseph Nkaiseri, nĩ akorirwo akĩhurũkio mũciĩ-inĩ gwake mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Bisiri, kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa atongoria matiganĩte thirikari-inĩ, mwena wa mũng'ethanĩro, anene na anini, na nginya kuma nja ya bũrũri makorirwo makĩrũrũngana kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Mũtongoria kana matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, atongoria aya nĩ moigĩte Nkaiseri nĩ atiga ithenya inene na mũno makĩria harĩ ũgitĩri wa bũrũri. Jemedari kama alikuwa anaona kitu kibaya hangepita pita hapa au pale ati ndio akufurahishe, anakwambia. Hata mimi nikiwa rais, akiona kuna barabara alikuwa anasema, hakuogopa kusema kama ameona kitu ambayo sio sawa. An honest and straightforward person. General Nkaissery ni mtu mwenye msimamo, ni mtu mwenye uadilifu na ni mtu ambaye amejitolea na ni mzalendo wa taifa letu la Kenya. Aliamini kwenye Umoja wa Afrika, aliamini kwa ajili ya amani ya watu wake. Naombeni sasa tusimame tuimbe wimbo mmoja, fungu moja, tuimbe naye, Bwana u sehemu yangu. Ararĩ mũtongoria njamba na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgĩkorwo tũgĩkiuga tiga arokĩhurũka ũhoro. Tũgĩthiaga na mbere na mohoro nĩ atĩ ateti ona andũ kĩũmbe no mathiĩte na mbere kũũria mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ matikae kũhũthĩrwo gũtuthũra ngahĩha mabũrũri-inĩ kana mambura-inĩ maya ma kambĩini. Mĩeri ĩno yũkĩte thutha wa ngahĩha gũkorwo ikĩyumĩria kaunti-inĩ cia Gĩthumo, Kiambu na Baringo kambĩini-inĩ cia Jubilee na mũng'ethanĩro. Mwaura wa Ndung'u nũ ũratũhinyĩria ndeto ĩno. Kũrũmĩrĩra ithagathago iria ciaumirie icigo-inĩ cia Thĩka na Gĩthũrai, ateti ona andũ kĩũmbe nĩ moete ikinya rĩa gũthomithia mbeũ njĩthĩ bata wa kũhĩmbĩria thayũ. Gĩkundi kĩa Uhuru 70+1 gĩtongoretio nĩ Catherine Wanjikũ nĩ kĩambĩkĩte kambĩini cia kũhunjia thayũ oro ũndũ ũmwe na kũmathĩra mũtongoria wa bũrũri kura. Muoroto wa mũnene arĩ kũhunjia thayũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Wanjikũ nĩ aroririe mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngahĩha. Mũtigetĩkĩre mũndũ ona ũrĩkũ oka kũhoya kura kũmũikĩria ihiga, nĩgetha tũmonie atĩ Kiambu ithuĩ tũtirĩ mũndũ tũracagũra, tũrĩ ithuothe, kabira ciothe, koguo mũndũ wothe ena right ya gũka kũhoya kura. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Uhuru 70+1 nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtabania kambĩini ciao icigo-inĩ itiganĩte nĩguo kũhunjia thayũ ituri itiganĩte o ũndũ ũmwe na gũthing'ĩrĩria mbeũ njĩthĩ itheme na ateti arĩa marenda kũmahũthĩra na njĩra ĩtarĩ njega arĩ ta ndaraca ya kũringa ũtongoria-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi gĩa Tokelezea Vijana na Uhuru Ruto kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Wambu Nyũtũ nĩ kĩranyitanĩire na arutwo a Kenyatta University kũmauha magathura Jubilee kuona gĩthomo kĩgĩmaine na tekinoronjĩ njerũ nĩ kĩhingũrĩire mbeũ njĩthĩ mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na ũguo he bata Jubilee ĩheo kanya ga gũthiĩ na mbere kũheana gĩthomo gĩkĩ. Tuamue round hii. Kama kura yako ulikuwa umehamisha ukanominate mtu, jiandikishe mahali kwa hii initiative ya huyu kijana, ndio uko mnafacilitatiwa on the 8th of August. Kila mtu anaamka mapema anaenda kuchagua Uhunye ama ni aje? Nakuo kaunti-inĩ ya Taita Taveta mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria aumĩtwo thutha nĩ ambunge angĩ kuma gatagatĩ ga bũrũri marĩ ũmathi-inĩ wa kura cia Jubilee icigo-inĩ cia Mwatate, Wundanyi na Taveta. Gũkũ Kuria nĩorĩtie mũng'ethanĩro ũtige kũmũthũkĩria rĩtwa atĩ nĩwe wacũgĩire ngahĩa gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũrai kuona we akoretwo ũmathi-inĩ wa kura cia Jubilee gĩcũa-inĩ. Sisi watu wa Jubilee ni watu wa amani. Nataka kumwambia Raila, enda kila pahali Kiambu, hata kwa boma ya ng'ombe zangu, enda utafute kura huko. Hakuna mtu atakuguza. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Na itanya rĩa mũmbunge Funyula Dr. Paul Otuoma gũtuĩka gavana wa Busia gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana nĩrĩhũrĩtwo njeki thutha wa atongoria a kĩama kĩa LPK gũkorwo gĩkĩmũnyita mbaru. Atongoria acio moigĩte gavana wa ihinda rĩrĩ Sospeter Jamong nĩaremetwo nĩ gũtungatĩra aikari a kaunti ĩyo na nĩkĩo matuĩte itua rĩa kũnyita mbaru Otuoma. Matongoretio nĩ mũtabania wa kĩama kĩa Leba rũhonge rwa Busia Felix Omanyi. Atongoria acio moigĩte thirikari ya gavana Jamong nĩĩremetwo nĩ kwambĩrĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere icigo-inĩ nyingĩ cia kaunti ĩyo na ũguo ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ thĩinĩ wa wathani. Kiongozi kusimama mahali na kusema ya kwamba watu wa Budalangi ni wachache zaidi na wanajulikana kwa mafuriko na ni watu wa umbu. Tunajulikana katika mambo tu ya kuumwa na umbu, mafuriko, kipindupindu, mambo kama hayo. It was very demeaning. Ilitudunisha sana, lakini tunasema ya kwamba wakati umefika. Sisi hatukwenda kwa Jubilee kwamba tutaunga kila mtu. Sisi nia yetu katika Jubilee ilikuwa tutaunga president, ndiye tutaunga mkono. Hata leo tunasema kura yetu ya Leba inaenda kwa president. Na nĩ riboti ĩgiĩ maũndũ megiĩ kambeini iria irakorwo igĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo cigĩgĩtabanio kuma mĩena ĩgĩtiganĩte. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ atwarithia a boda boda nduka-inĩ cia Chaka nĩ maramomokeire ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩganjo magĩtetia ũmwe wao gũkorwo akĩnyarirwo nĩ makurutu kuma thukuru-inĩ wa borithi wa Kĩganjo. Mũtwarithia ũcio arerĩkana aratwaraga mũtumia ũmwe thibitarĩ rĩrĩa arakuruhanirio na kũhingĩrĩria makurutu acio magĩteng'era rũcinĩ. Nĩ ruo rwa ũmwe wa atwarithia bodaboda gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Chaka gũtwarĩrĩirio onjoria aya kũrũrũngana nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩganjo makĩenda kĩhoto kĩao kĩrũmĩrĩrwo thutha wa makurutu a Kĩganjo gũkuruhanio na kũgurario ũmwe wao na njĩra njũru. Kũrerĩkana mũtwarithia ũcio wa bodaboda arateng'eragia mũtumia wake thibitarĩ kũheo mwana rĩrĩa aracemanirie na makurutu acio na kũmũtharĩkĩra makiuga nĩ aramahĩngĩca. Ule instructor akaambia wale makurutu, ingilia, pigeni hawa watu. Sasa ndio wakawapiga. Mmoja akatupwa kule kwa ile nini, kwa ile chimo, huyu mwenye sasa bodaboda. Haya, huyu mwingine naye sasa ndio nasikia hatukumpata pale na pikipiki hatukupata, lakini siku ya leo ndio asubuhi ya leo ndio tumekuja kupata pikipiki imeletwa huku, na pia mwenzake yule sasa bwana ule bibi ambaye alikuwa anaenda kujifungua pia ako huku, ako ndani. Gĩko kĩu kĩrahanĩkire mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ kũrĩa thutha wa gĩko kĩu marakorirwo makĩhũra thimũ ceceni-inĩ ya borithi makĩenda hingĩrwo kuo. Ndio nilishukua Thamos nikamletea chai hapa Kiganjo police station. Nikamuuliza kwa nini ulishikwa, akaniambia ya kwamba alisimamishwa usiku, wakachapwa na hao makurutu, wakachapwa sana, wakarushwa huko Kwale na sasa ndio ameletwa hapo. Sasa ile wameandikiwa ya kwamba wao ni suspect wa Al-Shabaab. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa kaunti ya Turkana gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ ng'aragu kwa ihinda iraya rĩu maracakaya thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthanda na thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio na gũcũngĩrĩria kuna kwa njũĩ itiganĩte mwena ũcio. Wangeci wa Njane nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Nĩ maumĩrĩra ma mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mwena ũyũ na gũcũngĩrĩria kuna kwa njũĩ cia Kawarathe, Nabok na Karobeyei kaunti-inĩ ya Turkana. Ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya ũkui na wagagu kũrĩ ahũri biacara arĩa rĩu maratara hathara. Mwangi nĩ ndereba na nĩ aratarĩria kĩmako kĩao. Kuja tumepata laga ya kwanza imejaa, tumekaa pale hivyo masaa mawili. Tena tumekuja kufika pale hivyo tena tumekwama, tumerudi, tulikuwa tunaenda kwa refugee camp pale hivyo Kaloboye. Tena tumerudi tena. Kufika hapa hivi naona laga tena imejaa. Rĩu aikari a kaunti ĩno nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria na kũhagĩka tabarĩra cia kũgirĩrĩria mĩiyũro kuona maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura kaunti-inĩ ĩno ĩgũmagĩrwo nĩ mĩiyũro ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria hathara nene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Njane. Thengiũ Wangeci wa Njane, ndikĩũĩ niĩ nĩ atĩa ngũkiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakĩara mũno tũgakĩambia gũteta tũgĩkiugaga nĩ kwaru gũtirĩ na irio, na hĩndĩ ya mbura ningĩ nayo yakiura tũgakiuga nĩ ĩrathereria andũ, nĩ ĩra njũĩ nĩ irakiuna. Ndiũĩ nĩ atĩa tũgwĩka, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo gagĩkwo na nĩgetha maĩ ta maya magakoragwo magĩtegwo magatuĩka ũteithio matukũ-inĩ ma thutha. Tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩ tũracokereria, ndũkabacie mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ũhoro wa ma mũno makĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ, tũrathiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ matiganĩte, na niĩ wĩra wakwa nĩ gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na gũkĩyumĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minister wa ũkui James Macharia nĩ amenereirie tharĩko ya mwandĩki mũkaru wa wĩra wa mũingĩ nĩwe Mariam Elmawi ĩrĩa ĩrekĩkire mwena wa Lamu na gũcũngĩrĩria nguraro cia rithathi kũrĩ mwandĩki ũcio ũrĩa rĩu ũrathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Nairobi. Macharia araragia taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti ya Murang'a kũrĩa arathiĩte kwarĩria atongoria marĩa thirikari ya Jubilee ĩkinyanĩirie kũrĩ mũingĩ. No twende kuga atĩ maũndũ macio maroneka Lamu tũtingĩmenda ona hanini, tondũ tũreciria ũyũ nĩ ũndũ ũkoniĩ na ũteti. Mbere nĩ moĩ gũtirĩ na maũndũ macio, ciumia ithatũ ithiru gũtirĩ na maũndũ Lamu. Nĩorotete ateti amwe arĩa augĩte marenda kũgayũkania mũingĩ wa Lamu nĩguo ndũkanae kwĩyumĩria gũikĩria Uhuru Kenyatta kura gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri tũrorete wa ĩnana. Nĩakinyĩrĩirie aikari a Lamu matũrĩte na thayũ akirigwo kĩrĩa kĩcũngĩrĩire tharĩko icio cia ũnyamũ o rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene bũrũri-inĩ. Kenya nĩ ya mũndũ wothe, kana wĩ Lamu kana wĩ Gĩthumo kana wĩ kũrĩa kũngĩ. Andũ mecarĩrie kura matekũraga andũ, tondũ kũraga andũ ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtekwo very seriously nĩ thirikari, na nĩguo tũgwĩka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Kariũki wa Wachira. Na mwĩkũĩrwo ũmwe wa kũnyitana kĩahinya itũũra-inĩ rĩa Kachovira kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩoragĩtwo nĩ aikaria mwena ũcio thutha wa gwĩkũĩrwo kũnyita kĩahinya na kũraga mwana wa mĩaka 10 na gũcoka kũmũte kana gũte mwĩrĩ wake mũgũnda-inĩ wa mbembe. Mwĩkũĩrwo ũcio arahithũkĩirwo arĩ gwake mũciĩ nĩ aikari marĩ na marakara maingĩ arĩa maramũhũrire mbara kiundutho nginya kũmũraga. Kũringana na ithe wa mwana ũcio Daniel Situma, mwana ũcio orire njĩra rĩrĩa athiaga thukuru-inĩ ũrĩa athomagĩra. Thutha-inĩ ũcio mwĩrĩ wake ũrerĩkana kũhithũkio mũgũnda-inĩ wa mbembe ũrĩ na nguraro njũru, ũndũ ũrĩa wonanĩtie arĩ mũnyite kĩa hinya mbere yake kũũragwo. Kulikuwa na huyu mtu aliyetokea tu nje akakuja kuhijack mtoto akiwa anaelekea shuleni na akaweza kufanya nini, kuweza kumnajisi mtoto na kuweza kumuua. Kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ aikari a mwena ũyũ maiyũirwo nĩ marakara maingĩ nĩmahithũkĩire mũciĩ kwa mwĩkũĩrwo ũcio na kũmũhũra mbara nginya kũmũraga. Nataka tu wafuatilie wajue alikuwa na wengine wapate adabu. Wanafanya visa mingi, watu watoto wanachiziwa kwa njia ile mbaya sana. Yani mtoto wangu, yani ningekuwa na uwezo ningeambia tu Mungu patilisha mtoto wangu arudi, yani venye huwa anakuwa hali yenye alikuwa nayo. Munene wa borithi kaunti-inĩ ya Trans Nzoia Jackson Mwenga nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde kũrĩa ningĩ athingatĩte mũingĩ kwaga kwĩyoera watho moko-inĩ. Mĩĩrĩ ya erĩ acio ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kitale o rĩrĩ ũthuthuria makĩria ũrathiĩ na mbere gũtabanio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kilifi Aisha Jumwa augĩte atĩ nĩ kũrarĩ na mũbango wa thirikari gũkorwo ĩkĩmũikia nja ya kĩhĩtahĩtano kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Malindi thutha wake gũkorwo agĩkuruhanio na thitango cia gũcogera anyiti mbaru ake gũkorwo magĩthũkangia mbica cia kambĩini cia ng'ethanĩri yake gĩcigo-inĩ kĩu. Ũhoro makĩria wĩna mwandĩki witũ Ngũgĩ wa Gatua. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Malindi Aisha Juma augĩte atĩ mahĩtia marĩa ABC ĩmũkuruhanĩtie namo matirĩ na mũthingi kuona atĩ we akoretwo agĩtabania kambĩini cia thayũ, gũkũ akiuga atĩ makĩria ma mbica ciake 10,000 cia kambĩini nĩcithũkangĩtio nĩ ang'ethanĩri ake na ndakoretwo agĩtwara mateta, ũndũ ũrĩa IEBC ĩreganĩte naguo. Kile kigezo kikubwa nilichoambiwa ni kwamba mimi Aisha nilituma washirika wangu kwenda kupasua posters za wale ambao nashindana nao. Mimi niliwauliza swali, zangu ziko wapi? Posters karibu 10,000 ziko wapi? Oroho Aisha Juma nĩarũrire maabitha gwĩka ũthuthuria nĩo CID hamwe na maabitha ABC mateanĩire mĩbango ya kũmũikia nja wa mathandũkũ ma ithurano, akiuga atĩ igerio rĩothe ta rĩu rĩtingĩkinyanĩra na matigĩre aikaria Malindi matue matua mao. Kitengo cha usalama ndani ya Malindi especially CID na tume ya IEBC ndani ya Malindi, ya kwamba iwapo kuna njama zozote ambazo mnataka kuzifanya Aisha Jumwa asiwe kwa ballot, nataka niwaambie mnaleta muhemko mchafu mbaya ambao mtashindwa kudhibiti ndani ya Malindi. Mwena-inĩ wake Gavana Amason Kingi nĩaroririe atongoria othe mahĩmbĩrie thayũ nĩguo kũgirĩrĩria gũtumĩka kwa ngai acio thutha wa ithurano na roho gũthing'ĩrĩria bata wa atongoria kũrehe mũingĩ hamwe. Na ukiwa unazungumza na wafuasi wako kama mwanasiasa, waambie watumie silaha moja peke yake ambayo ni kura yetu peke yake. Watu wa NASA waingie Central Province wauze sera zao, watu wa Jubilee waingie Kisumu wauze sera zao, lakini tarehe 8 mwezi wa 8, ikiwa huna haja na Jubilee au NASA, tuonyeshe ukitumia silaha moja, silaha inaitwa kura. Makĩria ma ũguo Gavana Kingi nĩarakũmithirie ciĩko cia mũingĩ gũtharĩria mĩcemanio ya kambĩini, akiuga atĩ ciĩko ta ici nĩcio ciacũngĩrĩirie ngahĩha thutha wa ithurano mwaka-inĩ wa 2007 2008. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ngetwo Ngũgĩ wa Gatua. Thengiũ mũno makĩria na ngatho cia mwanya mwĩrĩ-inĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Gũkinya hau tũkwamba gũikĩrio oro hanini na nĩguo kahinda gatarĩ coho ngorwo ngĩgĩcokereria na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa ingĩkũria nĩ ũkorwo ũgĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nini, kũhĩtũkĩra Facebook ona kũhĩtũkĩra Twitter. Na twambe tũkorwo tũkĩmũrĩka nda itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ngorwo o ngĩkũririkania tu ĩrĩa njetereire na hĩkĩ gũkorwo ũgĩkĩmenya kana hihi we nĩ ũkĩmĩũĩ. Na twagwatithagio ũũ, gwata ndaĩ C na C na ti cindano, C na C na ti cindano, anja nĩ kĩ? Twarie kũrĩ namba ya 2 1 8 2, Facebook nĩ Kameme TV Kenya na Twitter nĩ @Kameme TV Kenya. Nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thengiũ mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũrokorwo gĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Kĩrĩko nĩ thirĩ na ndakorwo ngĩkwĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndereti na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ arĩkĩtie gũkinya, aretwo Mwarĩ Benson Kuyu. Mwari Benson Kuyu na ararũgama kũrĩa mwena wa Roysambu, na nĩ tũgĩetereire mũheci ũgwĩtwo Elijah Njoroge kuma kũrĩa Ruiru Biashara Ward, na egũkorwo agĩkinya ndagĩka o yothe, no tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩtereta ciĩgiĩ ũtongoria. Ngorwo gĩkũnyita ũgeni mũno. Thengiũ, thengiũ bwana. Roysambu watiga kũhana atĩa? Roysambu nĩ kwega, kwĩna thayũ mũingĩ na andũ no maragĩka campaign ciao. Nĩ ũkũigua tũ kĩrĩa tũgĩthiũrũrũka, andũ magĩkĩtangatha na makiuga ũrĩa marakĩenda gwĩka. Ĩ, koguo siasa nĩ njega, nĩ irathiĩ na mbere wega. Nĩguo. Na ateti nĩ makoretwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene gũkorwo makĩhũrithania mũingĩ mũno makĩria, twambĩrĩria harĩa thĩinĩ wa matũra, nĩ tondũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa MCA na ũrerũgamia ta mũndũ kĩũmbe. Nĩguo. Na nĩ gũkoretwo gũkĩrĩ na mateta atĩ ateti nĩ marakorwo makĩũngania tũkurubu twao, magakorwo makĩoya mbeũ njĩthĩ nĩgetha makorwo makĩmahũranĩra, kana nĩ mahiga megũikia kana nĩ kĩndiũ. Mwena wa Roysambu gũkoretwo kũhana atĩa? Mwena wa Roysambu no gũkoretwo mbara ta icio, no makĩria gũkoretwo ũgakora mbica ciaku harĩa ũracigĩte, mũndũ nĩ oka nĩ acitarũra, ũgacokia ingĩ thutha wa kahinda kanini, ũgakora nĩ cia wathiĩ. Itoĩ kana mekaga, ngwĩciria mekaga ũndũ ũcio ũtukũ andũ rĩrĩa makoma, ĩ tondũ mũthenya mũndũ nĩ agwĩtigĩra. Na ikundi ta icio bado no cirakorwo kuo, no nĩ tuge Roysambu nĩ tũigĩte thayũ, koguo tũtingiuga nĩ kũru mũno. Ĩ, no siasa icio itikĩagaga ta icio. Ĩ. Ũguo ũhoro wĩgiĩ mbara gũtirĩ? Mbara gũtirĩ. Ĩ. Thengiũ mũno makĩria. Nĩ kũrĩ na maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, no wega twambe tũkorwo tũgĩkĩgweta rĩngĩ tũtanakĩingĩra thĩinĩ wa ndereti, ũhoro wĩgiĩ andũ meigweta gũkũ bũrũri-inĩ makorwo nĩ makoretwo magĩtũtigana rĩti nene mũno makĩria. Nawe wĩ ũmwe wa atongoria marenda gũkorwo magĩthiĩ gũcirĩra Wanjikũ, arĩa maragĩa na hau makarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ ũrona ta gũgĩkorwo kwĩna ithenya inene nĩ tondũ wa atongoria makoretwo o magĩtũtiga mahinda kwa mahinda? In fact, ndeto ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩguoyohia andũ mũno na andũ makona nĩ tũrĩirwo nĩ itugĩ nyingĩ mũno. Na ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ ona maũndũ marathiĩ in the social media, nĩ gũkwĩrĩtwo ũrĩa ũrarĩ mũnene witũ kana mũtongoria wa bũrũri Mwai Kibaki, ũkaigua kũrĩ andũ marauga atĩ onake nĩ athiĩte. Ndeto ĩyo njiguire ndamba ndamaka mũno, no ndagĩcoka ndacarĩrĩria na ndona kĩhoto na ndaigua no mwega arĩ o thayũ. So no ndarora ũrĩa kũrathiĩ rĩ, nĩ ta twĩ mwaka wa Jubilee, na mwaka wa Jubilee ũhanaga tarĩ maũndũ merũ maroka. Andũ makoragwo makĩrwo nĩ mwahurũka, rĩu rĩu gũgoka ũtongoria ũngĩ mwerũ na maũndũ mangĩ merũ tondũ nĩ mwaka wa Jubilee. Na ngĩrora ũguo ndĩrona andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ rĩ, makoretwo magĩthiĩ andũ marutĩte wĩra wao, andũ matungatĩire bũrũri ũyũ. Na rĩu koguo ndĩrona tarĩ andũ matikaguoyohe mũno, nĩ tondũ athuri acio marahurũka. Although no ndĩrakĩigua ũru tondũ ndĩrauga atĩrĩrĩ, rĩu atongoria aya magĩthire na nĩ kura ĩyo yathiĩ, kura ĩngĩ nĩ yathiĩ. Ta rĩu ndĩramenya ona kura ĩngĩ ĩnguhĩrĩirie mũno ya mũtumia ũgwĩtwo Jane Waitherero wa Mwari, akoretwo arĩ tata, nĩ anderete mũno, na nake nĩ arathirio ihinda-inĩ rĩrĩ. So ndarora ndeto ĩyo ngarigwo atĩrĩrĩ, karĩ atĩa kũrathiĩ? No ndĩracokire ndĩra analyze wega, ndĩrona andũ arĩa marathiĩ nĩ andũ Ngai amatanahire na mĩaka. Gũtirĩ mũndũ ũratiga twana tũnini, nako no gũkinye ta hau no tuge atĩrĩrĩ, mũndũ arĩ kũhingia mĩaka 70 rĩ, ũkoragwo ũrĩ mũrathime. Ona Kaisari ũguo aratigĩtie ta ĩtatũ rĩ, ngauga no mũrathime, tondũ ũrĩ o harĩa ũrĩ hakuhĩ gũkinya harĩa ũkĩhetwo Na nĩ na nĩ Ngai. wega tũkorwo no he riboti wakorwo ĩkiuga nĩ wega tũkorwo tũkiuga mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere arĩ o mwega na andũ matige gũkĩmũthetha. Nĩguo, nĩguo. Ndaigua wetagwo nĩ gũthetha mũndũ. Nĩ gũthetha na ti wega, tondũ ona ndundu rĩrĩa tene yarĩraga rĩ, kana yagambaga rĩ, ndaiguaga andũ mateng'eraga mũtĩ-inĩ fulani makahũrĩra kamũcumarĩ. Koguo andũ nĩ matigare na mũtongoria ũrĩa ũrarĩ ho. Nĩ atũrutĩire wĩra mwega mũno, maendeleo maingĩ tũkĩonete nĩ ahotire kũma initiate. Na rĩu koguo tũngiuga andũ nĩ matige kũmũraga. Andũ nĩ mamũhe, mamũhoere aikare mĩaka mĩingĩ. Ĩ nĩ atongoria makĩonaga itugĩ imwe cia gwĩthiĩ gũ consult. Reke itugĩ ciothe citigathiĩ, tũkorwo na iria tũngĩhota kwĩnyitĩrĩra na tũgathiĩ tũkoria ũtaro. Magatuonia gwathiaga atĩa. So no wega kũrĩ na mũthuri itũra. Nĩguo. Nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ makorwo makĩyumĩria na njĩra nene ũguo mũno makĩria iturwa cia MCA ciothe rĩ, andũ arĩa akũrũ mahĩtũkĩtie mĩaka ta 50 ti aingĩ marahũranĩra iturwa ta ici, thũ gũkĩrĩ onao makĩrĩ kuo. Nĩkĩ kĩratũma wone andũ meyumĩrĩtie ũguo, andũ a mĩaka 22, 24, ũrona tarĩ kĩramatwarĩrĩria gũkorwo makĩmereria matarĩ gĩturwa gĩkĩ? Ngwĩciria wa mbere kũrĩ maratindĩkĩrĩrio rĩngĩ makakĩona harĩa anga hena na harĩ na tũbeca, ũgakora kũrĩ acio rĩu marona hĩ harĩa nĩ handũ ha gwĩtongia. No mũndũ wothe ũrathiĩ ũtongoria-inĩ nĩ tondũ wa ũguo nĩ ũndũ mũhĩtanu mũno, ndabatiĩ gwĩka ũguo, tondũ mũtongoria abatiĩ gũkorwo akĩhoya gĩtĩ nĩ tondũ nĩ arenda atuĩke wa gũtungatĩra andũ. Toguo niĩ ndĩracaria gĩtĩ kĩa Roysambu Ward nĩ kũrora nyonete ngona mathĩna marĩa marĩ kuo na maũndũ maingĩ matiganĩte matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ngauga atĩrĩrĩ, reke ndĩrute niĩ hote kũrehe Roysambu harĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkinyĩte. Koguo andũ anini makiumĩra, ndeto ĩngĩ ingĩona na ingĩongerera hau rĩ, ingiuga andũ anini rĩ makoragwo makĩrwo nĩ inyuĩ atongoria kĩ a rũciũ. Na rĩu angĩkorwo nĩ marerwo nĩ atongoria a rũciũ rĩ, kaĩ rũciũ rũu rũrĩkũ? Ĩ ti ũmũthĩ? Ndũkĩreke maingĩre. Ona ningĩ mwaka twauga nĩ wa Jubilee, Jubilee arĩa othe mohetwo rĩ meragwo mohorwo, na arĩa othe mararĩ na thirĩ rĩ moherwo. Rĩu koguo tũtikĩbatiĩ gũkorwo na a new crop of leaders. Na ngwĩciria nĩkĩo nĩ ũndũ wa ũngai ũroka. Koguo andũ acio maroka nĩguo marehe wathani mwerũ, na nokĩo Ngai aratuonia agatwĩra itugĩ ici ingĩ nĩ ciathiĩ cihurũkĩte, na inyuĩ andũ ethĩ ũkĩrai nĩ tondũ nĩ hĩndĩ yanyu. Nĩ ta thĩna ũrĩkũ tũngiuga ũkoretwo ũgũmĩire aikari a Roysambu mũno ũguo ũkona ndingĩũmĩrĩria ndĩrorere reke thiĩ? Ta rĩu itũra rĩa Roysambu rĩ rĩrĩ area nyingĩ mũno, na area icio nyingĩ rĩ kũrĩ ingĩambĩrĩria na handũ hamwe harĩa harĩ na Kumat, harĩa hetagwo Roasters. Handũ hau andũ acio a hau nĩ makoragwo na thĩna mũnene mũno. Mũndũ nĩ agũgĩthiĩ agakĩrĩa gatheri gake kana gakima gake, andũ acio matirĩ handũ mũndũ angĩthiĩ gwĩteithia. Andũ acio nĩ marenda gũtungatĩrwo na ũndũ ta ũcio, na nĩ ũndũ ũtũrĩte ho, na ũrĩa ũrarĩ ho nĩ aronaga no ndarahota gwĩka atĩa kũhingia bata ũcio. Kũrĩ thĩna ũngĩ ũkoretwo kuo wa maĩ. Maĩ ta rĩu andũ aingĩ itũra rĩu ũrakora either marakua na marori, kana either nĩ andũ a magogoteni maramakuĩra, kana ona angĩ na mĩtũngi tarĩ gĩcagi. Na nĩ ũru mũno mũndũ arĩ Nairobi kũrĩa kũbatiĩ gũkorwo na maendeleo na gũbatiĩ gũkorwo na services ciothe, atĩ mũndũ ahingũra tap ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyua maĩ. So ũgakora maũndũ macio nĩ matiganĩte mũno na nĩ mabatiĩ kũrorwo, nĩ tondũ itũra rĩu ko maĩ no makĩage ona mĩberethi ĩrĩa rĩ, na mũberethi ũrĩa mũnene biũ ũgereire hau itũra rĩa Roysambu. So maĩ macio no makorwo magĩteithia andũ acio. Tena ona kũngĩkĩaga ũguo rĩ, kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia kuona maĩ. Kũrĩ marima maya matobokagio thĩ, kũu nĩ kũndũ kwĩna maĩ maingĩ mũno, kuo no matobokio na kũhote kuoneka kĩ maĩ. Kũrĩ handũ hatũraga hetagwo Marũrũi. Marũrũi rĩarĩ itũra rĩarĩ na kahũa, na aikari acio a kũu rĩ nĩ manyuaga maĩ matheru mũno, gathima getagwo ka mĩtei. Na ĩkorwo gathima ta kau currently tũtingĩkona rĩ, nĩkĩ? Nĩ tondũ itũra nĩ rĩa pollutirwo, sewage ndĩroragwo, kũndũ kũu kũbatiĩ gũkorwo na sewage, gũtirĩ gwekĩrwo. No trunk sewer nĩ yekĩrirwo na ĩgĩkinya handũ ona kũndũ kũingĩ mũno. Mwena ũrĩa wa Safari Park nĩ ĩkinyĩte kĩndũ na hau hakuhĩ ha AP post, no andũ aingĩ matikonectĩtwo. Ũgakora mwena ũrĩa ũngĩ wa Nakĩanda wa Marũrũi ĩkinyĩte handũ hetagwo ha Dama, na handũ hau nĩho yakinyire. Nĩ yahotire kũgĩra kũrĩa gwĩtagwo Starehe Girls na magĩconnectwo, no andũ othe a Marũrũi, na nĩ kũndũ kwega kĩrĩa kĩu kĩngĩikũrũkio rĩ, gũtirĩ kwaheo sewage ta ĩyo ona nĩguo mũndũ ahote kũ benefit. Kũrĩ ũndũ ũngĩ naguo ngoretwo ngĩona Marũrũi, andũ aingĩ aikari a kũu matirĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo title, na angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ arathiĩ na andũ angĩ makaheo title rĩ, andũ a gwitũ mangĩaga kũheo title nĩkĩ? So nĩ ndeto ndĩrenda gũkinyĩra atĩ ko andũ a Jua Kali no maheo title. Ta rĩu matũraga meragwo aca gĩcagi nĩ kĩrendio, na yaumagĩra o hĩndĩ ya campaign, no rita rĩrĩ tondũ nĩ ndamũrĩkĩte ndeto ĩyo gũtirĩ ũrageririe, ndĩretereire ũguo magerie kuga atĩ itũra nĩ rĩrendio, ndĩmũrie rĩrendio nũ ũrendia? Makehakanĩrĩra narĩo. Narĩo. Na rĩu ũthiaga ũgakora itũra rĩu no rĩhote kuoywo ũndũ mwerũ na rĩakwo nyũmba njega, nĩ tondũ ĩkoragwo ĩhana tarĩ gaslamu, but to nginya ĩkorwo ĩrĩ slum, no tũrĩthondeke wega mũno, andũ acio mathondekerwo nyũmba njega na maikarage. Na kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa gĩa gũcenjia. Andũ aingĩ makorwo nĩ mahoyaga iturwa mũno makĩria na magakorwo makĩorota maũndũ ta maya mũno makĩria, nĩ tondũ kũrĩ ona angĩ mararĩ kuo na kũrĩ ona angĩ mekuo, no ũkoraga rĩngĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio aingĩra thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu akoragwo akiuga nĩ ũkĩũĩ ndĩrarĩ mũgeni, rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda kwambĩrĩria maũndũ maya, muhe kahinda kangĩ. Ũkora mũndũ ũcio kahinda karĩa oya rĩ, rĩngĩ ndanahota gũkorwo akĩhingia maũndũ ta marĩa arakoretwo akĩenda kũhingia. Ũtiganu waku rĩngĩ nĩ ũrĩkũ na ũkĩrĩ o mũtongoria tao? Ũtiganu wakwa nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrĩinĩte ta mũndũ wĩtagwo construction project manager. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wothe ũkoniĩ waki rĩ, ũndũ ũcio no ũhote kũruta. Na ngoretwo ngĩruta wĩra wa mĩako, nĩ ngoretwo ngĩoya contracts, nĩ ngoretwo thomeire wĩra ũcio, so nĩ njũĩ gũtungata. Ona ndirabatara gũthiĩ kwĩrwo tenda cioyagwo ũũ kana ciĩkagwo ũũ. Ndĩrenda gũteithia andũ a Roysambu atĩ ona tenda icio rĩ, ndĩmere cioyagwo ũũ, mathondeke kambuni ciao. Tũwĩra tuothe tũroneka gwa kanjũ, reke ya percentage ya ĩrĩa ĩngĩrutwo Roysambu ĩkĩke. So niĩ ndirabatara gũthiĩ kuonio, nĩ njũĩ ũrĩa kũbatiĩ gwĩkwo, na nĩ ndeto ĩkoretwo ĩrĩ ngoro-inĩ yakwa mũno. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo nyamũ ĩno yetagwo youth fund, kana nyamũ iria ciaheanagwo cia youth, wakoraga marathiĩ atĩ na kũu atĩ nĩ gũtũgũta, atĩ nĩ kwenja mĩtaro. Ndarora mũtaro ũrĩa ũrenjwo rĩ, gũtirĩ kũndũ ũngĩtwara maĩ, no atĩ nĩ mbeca nĩ ciĩka atĩa, nĩ ciarutwo. No kwa andũ acio nĩ marĩ na mũndũ ũrama guide mũtaro wenjagwo ũũ, ũndũ ũcio nĩ ũngĩateithirie na andũ monage umithio. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ ũrie nĩ atĩa gwekirwo tũmĩtaro tũu twenjagwo, gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga. Na tukĩingĩrĩrwo hau rĩga kũrĩa, rĩngĩ nĩ kwagaga andũ a kuonereria mũndũ wagĩrĩirwo gwĩka ũũ, na ũkoraga andũ aingĩ marabatara maugaga no ngorwo ngĩhota ũũ, no hau kabere rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ makoretwo magĩka ũngĩonania atĩ mũndũ ũcio nĩwe atuo ta mũtongoria. Na ũguo rĩ, we na harĩa kabere no nginya ũheo gĩturwa gĩkaga kaũndũ karĩa ũkoretwo ũgĩka na hau mbere ũngiuga nama nĩ ngoretwo ngĩnyitĩrĩra andũ a Roysambu. Andũ a Roysambu nĩ moĩ nĩ ngoragwo ngĩmanyitĩrĩra. Nĩ tuge toguo ndauga ndĩ contractor, nĩ ndutaga wĩra wa contractor, nĩ ngoretwo niĩ mĩako yothe ĩrĩa ngoretwo ngĩaka itũra rĩu kana ona kũndũ kũngĩ, njoyaga andũ a area ĩyo itũ ngama empower, mũndũ akaigua nake gwake nĩ kwanunga kĩ gĩtũngũrũ. So nĩ ngoretwo ngĩgeria gwĩka ũguo. Akorwo nĩ bara, niĩ ndanerutĩra, ndutaga na moko maya makwa, na andũ a Roysambu nĩ moĩ ũguo. Ndĩrathiĩ akorwo nĩ handũ ndĩrona mũtaro ũbatiĩ gũkorwo, ngwĩrutanĩria, ndona mũndũ wa gũ-support agoka, ndaga ngauga ti ũhoro, no nĩ ndĩrenda haha hagĩe kĩ, tondũ kũndũ kũngĩ kũu gwitũ ta kũndũ gwĩtagwo Marũrũi gũtirĩ kwagĩa nginya na bara, gũtirĩ gwakinya itinga. So angĩkorwo gũtingĩkinya rĩ, niĩ njũĩ andũ mangĩnyitana rĩ, kũrĩ ũndũ mangĩka. Na niĩ njiugaga atĩ ta mũtumia ũrĩa augaga Bundarangi atĩ serikali kuja saidia, niĩ njĩtĩkĩtie niĩ nawe rĩ, ithuĩ tũratũra itũra rĩu rĩ, ũndũ ũcio ũratũ affect rĩ, ona ithuĩ no tũhote gwĩka atĩa, kwĩĩkĩra. Na the time tũrathiĩ naguo na mbere rĩ, tuona andũ angĩ a gũtũnyita mũkono rĩ, well and good, tũkahota gũtindĩka ũndũ. Thengiũ mũno makĩria. Tũkwamba kũhũmũka oro hanini no tũracokia kahinda gatarĩ coho. Mwĩrori wa Kameme TV, thengiũ mũno makĩria tondũ wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Twĩna Benson Kuyu kuma mwena wa Roysambu na arahũranĩra gĩturwa kĩa MCA, no tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũtongoria. Aingĩ mũka makoiga nengerai, no kahinda kanini ũkaigua makwĩra ndĩraremirwo nĩ tondũ wa kahinda karĩa ndĩrakĩhetwo. Tũracokereria, ndũgabacie mĩtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ũcio nĩ ũhoro wa ma mũno makĩria. Tũrathiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa twĩ nake arerũgamia ta mũndũ kĩũmbe kũhũranĩra gĩturwa kĩa Roysambu, etagwo Benson Kuyu. Na rĩngĩ tũgĩcokeria thĩinĩ wa ndereti, tũtanamba gũcoka thĩinĩ wa matũũra-inĩ rĩ, no nyende kũmenya itemi rĩrĩa ũkoretwo ũgĩtema ta mũtongoria ũmwe wa arĩa maramereria mata iturwa cia ũtongoria. Ica ikuhĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona mbara ikoretwo ikĩonekana mũno makĩria, tũmũrĩke ciama cia kĩũteti hĩndĩ ĩreka kambĩini, ũkaigua mũtongoria mũna nĩ agambĩrĩirwo kũrĩa kũngĩ, nake athiĩ mwena mũna akagambĩrĩrwo. We nĩ itemi rĩrĩkũ ũkoretwo ũgĩtema nĩ ona mĩtugo ĩyo ta yagĩrĩire? Itemi rĩrĩa ngoretwo ngĩtema nĩ tuge ta gwitũ Roysambu kũrĩ andũ a kabira ciothe, nĩ ũkora andũ othe marĩ kuo. So nĩ ngoretwo ngiuga nĩ ũteti wakwa rĩ, ndirambagua na ndirenda kuga ũyũ aumĩte rũrĩrĩ rwakwa, ũyũ aumĩte rũrĩa rũngĩ, nĩ tondũ ithuothe tũrĩ a Kenya. Na ndeto ĩyo nĩyo ngoretwo ngĩhunjia, atĩ ithuothe tũrĩ a Kenya na tribe itũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ Kenya. Nĩ tondũ ta rĩu Tanzania nĩ yarĩ na ideology njega mũno yarehirwo nĩ Julius Nyerere, na mũtongoria ũcio nĩ ateithirie andũ ao mũno, akĩmera atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a Tanzania, koguo matiũĩ kana nĩ kũrĩ Nyamwezi, kana nĩ kũrĩ yao, kana nĩ kũrĩ Chaga, kana andũ othe moĩ nĩ wa Tanzania. Na ithuĩ ingĩhoya na ũrĩa ndĩrona tũthiĩte, rũciaro rũrũ rwerũ nĩ rũracenjia, nĩ tondũ andũ aya marathiĩ thukuru o imwe, marathiĩ secondary imwe, matukanĩte. Na rĩu koguo tũtibatiĩ gũkorwo na ũndũ tũreĩra angĩkorwo rĩrĩa ateng'eri aitũ marateng'era, ta rĩu marĩ haha Kasarani rĩ, maugagĩrĩrio nĩ kila mtu na ithuothe tũkaigua Kenya itũ nĩyo ĩka atĩa ya mbarara. So ingĩra atongoria kana kũrĩa guothe atongoria marĩ mahunjie thayũ, nĩ tondũ ateti nĩ mendaga kũgayania andũ. Ndũĩ ndagayania nĩ ndamenya ndakorwo na mburoko yakwa, na ndagayania mwena ũyũ nĩ ngũkorwo na mburoko yakwa. So handũ ha mburoko icio rĩ, kaĩ tũtangĩrora ũrĩa tũngĩnyitana? Nĩ tondũ ka mũingĩ rĩ, keragwo gekaga atĩa? Koyaga. Koyaga ndĩrĩ. Thengiũ mũno makĩria. Harĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ itemi rĩrĩkũ ũkoretwo ũkĩoya rĩa kũmaingĩria? Ũigua mũndũ ga mbeũ njĩthĩ matirĩ na wĩra, na andũ aingĩ makorwo makĩhũranĩra na ũndũ ũcio. Gũtirĩ mũndũ atarauga ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ matirĩ na wĩra. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ woka rĩ, matirĩ na wĩra, ũkũmateithia atĩa gũkorwo magĩkĩona mawĩra maya? Very good. Harĩ ũndũ niĩ ũmwe njĩkaga na njugaga example nani. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie thukuru rĩ, ngĩkora ndinakinyia gwĩtwo university, ndiakuire ngoro. Ngiuga bana, kũrĩ maũndũ mangĩ mũndũ angĩka. Ngĩingĩra a technical training institute. Ndaingĩrire institute yetagwo Kimathi Institute of Technology, nĩyo ũmũthĩ Kimathi University. Na ndathiĩ kũu ngĩruta wĩra rĩngĩ ũngĩonekire ta ũtarĩ wa bata, wĩra wa masonry. Ngĩruta unit ĩyo ĩtagwo masonry, ũrĩa mũndũ angĩaka nyũmba. Na tũrĩ hau nĩ tweragwo ona maũndũ maya mangĩ wĩrute, ma thitima, ma maĩ. Ndiamenyaga atĩrĩ ta in the industry maũndũ macio mothe nĩ ndĩramabata, na mũndũ wĩtagwo contractor abatiĩ gũkorwo wĩ maũndũ macio mothe. So niĩ nĩ njoyaga mbeũ njĩthĩ na nĩ ndĩmĩgucagĩrĩria mũno ĩrute kothi, nĩ tondũ wĩna kothi gũtirĩ kũndũ ũtangĩthiĩ na ũfaulu. Niĩ ndagĩire kothi, ngiuma kũrĩa ndarĩ Nyĩrĩ, ngĩũka Nairobi, na njikarĩte makĩria ya mĩaka ta 20. Na angĩkorwo nĩ njikarĩte gũkũ na kĩrĩa kĩnjigĩte nĩ kothi rĩ, nĩ atĩa mbeũ njĩthĩ ĩtangĩhota gwĩka ĩrĩ na kothi? So nĩ ngoretwo ngĩhinyĩrĩria mũno kũgĩe na training. Na in fact ngwĩciria niĩ andũ a Roysambu mahe kura na cigane, ngathiĩ nduĩke representative wao, na nĩ nga make sure nĩ twagĩa na a technical college kana a village polytechnic thĩinĩ wake wa Roysambu, nĩguo andũ acio anini tũhote kũmaruta magĩe na kothi, kothi icio cimateithie. Njugaga atĩrĩrĩ, handũ ha kũhe mũndũ kĩũngũyũ rĩ, kaĩ ũtangĩmuonia ũrĩa gũtegagwo na ũmũhe nduano? Wamũhe nduano agũthiĩ atege, gũtirĩ kũndũ atangĩtega. Ona wamuonia nĩ rũĩ rũrũ, agũthiĩ nginya Lake Victoria nĩ agatega, kana ona Indian Ocean nĩ agatega, ĩ tondũ nĩ wamuonia kĩ gũtega. Na niĩ ĩyo nĩyo ngoretwo nayo. Ta rĩu harĩ andũ tũkoretwo tũkĩruta wĩra nao, na harĩ fomu ngoretwo nacio, nĩ ndĩrenda andũ aya nyinyi a Roysambu kana ona kũrĩa kũngĩ ingĩhota gũteithia andũ anini moe fomu icio. Mangĩoya fomu icio mahote gũthiĩ macihũrie rĩ, metwo thĩinĩ wa institution ici cia training rĩ, mwana ũcio ona mũciari arĩ angĩkorwo tamu ĩmwe kana mwaka ũmwe ararĩha ngiri 60, no tũhote gũteithia mwana ũcio atĩ mũciari no arute mbeca nini, ici ingĩ tũcarĩrĩrie kũrĩa ingiuma 40, na mwana eke atĩa? Athome agĩe na nduano ĩyo. Na niĩ ĩyo nĩyo my vision. Ingĩenda gũcabu andũ a Roysambu ũguo ona ndirikanagwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ ateithirie. Na another problem ngoretwo kuona, mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ idle, ũrakora, na nĩguo ndĩmeraga ona kũrĩa thomithagia, tondũ nĩ thomithagia akorwo nĩ ta gũkũ Technical University, nĩ thomithagia Kibit, nĩ thomithagia ona NYS, nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, handũ ha mũtinde mũkĩrora M-Pesa atĩ nĩ mũratinda game rĩ, nyamũ icio ndĩmũteithia na gũkorwo atĩ ũgĩcaria mbeca cia naihenya rĩ, icio itigũgũteithia. No Tũmarĩ, gũtha tũmarĩ. Gũtha tũmarĩ, na ũgakora ndeto ĩyo nĩ ĩramathumbũra mũno. Angĩ makorĩra thĩinĩ wa drugs. Ũkoraga kĩmwana ta rĩmwe ndarigĩtwo atĩrĩrĩ, twĩ kĩrathi, kĩmwana no gũcũnga gĩcũngire nginya ngĩkĩũria mũndũ karĩ kĩ, ngĩrwo wachana na huyo tu tisha. Ngĩũria rĩu aratiganwo nĩkĩ, na ngĩigua ndeto ĩyo nĩ yahe a burden, nĩ ngwenda gũkinyĩra karĩ kĩ. Rĩu ũgacoka ũkarealize andũ acio marĩ in drugs mangĩteithia atĩa na kuonia ũndũ mangĩka. Ciana cia gwitũ Roysambu rĩ, gũtirĩ kũndũ cingĩthakĩra kĩharo. We can't see talent ta iria ciĩtagwo cia Oliech now. So nĩ ingĩenda the time ngũkorwo ho ndĩ ngĩmatongoria na ndĩ mũtongoria wao, tũgĩe na kĩharo ta kũndũ gwĩtagwo kĩ Marũrũi. Kũndũ kũu kwarĩ na iharo no rĩu ititũraga. So I would like kũma empower. Ta rĩu harĩ kĩmwana kĩmwe o ngĩthiĩ raundi ciakwa ũguo ngĩcemanagia na andũ, kĩranjĩrire niĩ no nyine. Ndakĩra kweri ĩĩ. Ake wĩna ma ĩĩ. Kĩranjĩra nĩ ngũkũinĩra. Ndakĩra nyinĩra. Kĩnjĩra nĩ ũkandeithio na studio. Kĩrainire rwĩmbo ũngĩrwo ũcio ti Diamond wa Kenya, na nĩ kĩmwana kĩrarĩkirie form 4. So niĩ ndĩ na ngoro ya gũteithia andũ acio anini practically. Thank you mũno makĩria. Na wĩra mũnene wa MCA thĩinĩ wa matũra nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mekũ na njĩra ĩmwe nĩ gũthondeka mawatho. Rĩngĩ nĩ ta watho ũrĩkũ ũkoretwo ũgĩciria ũgĩkorwo rĩngĩ ũkĩgia andũ a Roysambu na no makorwo makĩenda mogarũrũku hihi? Mawatho nĩ maingĩ ingĩciria marĩa mangĩcenjia itũra rĩa gwitũ, na ingiuga ta wa mbere rĩ, harĩ niĩ ndeto ĩnduraga mũno, na ndeto ĩyo nyonaga nĩ harĩa ĩtakoragwo ĩkĩrĩirwo wega. Ta rĩu wanaigua nyũmba nĩ ciagũa, na ũgacoka ũkaigua kaunti ya Nairobi rĩ, nĩ yauga bana kwĩna nyũmba nyingĩ tũrekire audit na ta 80% itikinyanĩirie ikĩro. So ũkamoria nĩ atĩa mũrenda gwĩka, ũkona ta matarĩ na njĩra ĩrĩa njega mabatiĩ gwĩka. Na niĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ agwa aunĩke kũgũrũ rĩ, nĩ gwĩkagĩrwo plaster na mũndũ ũcio agatũra wega rĩ, kũrĩ mathomo tũthomithagia atĩ nyũmba ona ĩrĩ na defect fulani kana ĩrĩ na wathe ũroneka fulani, nyũmba ĩyo no ĩcoke na ĩcokio wega na ĩrũgame na ĩtuĩke nyũmba ĩgũikarwo. Ndona tũtũkorwo tũkĩrera andũ matakinyanĩirie gĩkĩro tũkĩinĩ kĩrĩa twĩna na ndagĩka ĩmwe. Andũ matakinyanĩirie gĩkĩro gũkorwo magĩaka nyũmba ta ici na nĩgetha ikorwo cigĩetherwo njĩra ya gũthondekwo. Thĩna ũrĩa ũkoragwo hau rĩ, mũndũ nĩ cost ĩrĩa onaga ũkũrĩha andũ arĩa moĩ gwaka, na cost ĩyo ĩkarehe thĩna, mũndũ akona hĩ kana gũkerwo nĩ bundi, niĩ nĩ njũĩ gwaka nyũmba ĩrĩa nini ndakire. No ndũragia atĩrĩrĩ, wakire ũrĩ kĩ? Ũrĩ mũndũ wa moko ĩ, kana ũrĩ bundi ĩ, kana ũrĩ kĩ? Tũgũkinyĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa mahinda maitũ. Kiugo gĩaku kĩa mũthia kwĩ mwĩroreri. Mwĩroreri, nĩ ingĩenda gũkũria we ũtũraga kana ũrĩ itũra rĩa Roysambu, kana wĩna arata, kana wĩna ciana ciaku ciĩ kũu, ingĩkũria na gĩtĩo ũnjarĩrĩrie ũtuĩke ambassador wakwa, uge atĩrĩrĩ, mwari Benson wa Kuyu rĩ, ũcio no ahote kũrehe kĩoneki kĩrĩa Marũrũi ĩngĩenda kana Roysambu ĩngĩenda, na symbol ya mwari nĩ mahiga, na mahiga ndĩrauga pamoja tujenge Roysambu. Thengiũ mũno makĩria tondũ wa mahinda macio, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nake. Wanjikũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũthia. Nĩguo. Mũrori wa Kameme TV, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra mũthia ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ndaĩ ĩrĩa tũkiuma nayo ũmũthĩ, na nĩgetha tũgĩkĩmenye kana hihi nĩwakĩmenya na ndaĩ itũ ĩrĩa gũkũgwatithĩtie nĩ gwata ndaĩ C na C na ti cindano, C na C na ti cindano. Ngũkũrĩtie ũkĩnjarĩrie na tũkĩmenye andũ arĩa rĩngĩ mangĩgĩkorwo nĩ makĩmenya. Nyambe ngorwo ngĩkĩrora macokio maku ma ndaĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Duncan Bogwa aroiga nĩ ciringi. Ũngĩ Kagenyi marĩ marĩ aroiga nĩ ciringi. Gladys Kimani aroiga nguo ya mwĩrĩ. Anja nĩ marũa ma maitũ. Ũngĩ kũhĩtũkĩra namba ya thimũ aroiga nĩ uthi, ciringi, cindano na uthi. Nĩ thengio mũno makĩria nĩ mwakorwo mũgĩkĩgeria, na reke twambe tuone icokio rĩa nja itũ kana rĩa nda itũ riuma kĩ. Gwata ndaĩ C na C na ti cindano, kĩng'otore kĩa manjĩki. C na C na ti, C na C na ti cindano. Nĩ Kĩng'otore kĩa Manjĩki. Arĩa mauga ciringi no ndĩmahere onokorwo no kanini ĩ, nĩ tondũ no makĩgeria ĩ, na anja itũ ĩrĩa ngwendaga nĩ Kĩng'otore kĩa Manjĩki. Reke tũcemanie ikĩgera thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa rũiga rwa mũtambũrũko wa mohoro. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo thurĩte Kameme TV.